Muciini kwa uria urari minista wa githomo Professor George Albert Omore Magoha mwena wa Lavington County ni ya Nairobi, andu a nyumba na arata no marathie na mbere na gwikinyia gucakaya na kumiriria mutumia wake ndagitari Barbara Magoha na muriu ndagitari Michael Magoha kurumirira igutha riria rimatungite. We've been speaking on phone. The last time I talked to him was just about 2 weeks ago. We were talking about his transition. Then I think he had then gone to do an interview in Maseno University. Uria urari President Uhuru Kenyatta athite ndundu ya tene ya mamĩnĩsta rungu rwa urugamiriri wa uria urari minista wa ugitiri ndagitari Fred Matiang'i na murunawe Raphael Tuju yambiriria cikaro cia kuhaririria mathiko unyitanĩri-inĩ na bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii, ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. The meeting is going on. In fact, I'm going to one such meeting right now, and we're doing the best we can to assist the family and to pray for the family. Agicakaya Professor Magoha, Raphael Tuju ahithuritie ati mari hamwe muthenya wa Jumatatu magibanga mathiko ma mũrũ wa nyina Professor Richard Magoha na ndonekanaga ari mũrwaru otiga kuga ugaga ni anogete ni undu wa mihango ya kubanga uria mwiri wa mũrũ wa nyina uria munini ugukinya guku bururi-ini tondu akuiriire Amerika. Mwiri wa Richard urakinyire guku bururi-ini muthenya wa ira na uratwarwo mocarĩ-inĩ ya Lee kuria mwiri wa Magoha uigitwo. We'll continue with that funeral on Saturday. The burial will happen on Saturday, and then after that we'll get together and plan for the funeral of Professor George Magoha. Aria matungataga na Professor Magoha ndundu-ini ya mamĩnĩsta matugiritie utungata wake ruhonge-ini rwa githomo makiria akirugamirira kanjo ya igeranio na thutha-ini ministry ya githomo. Mitaratara iria yagathikirwo rungu rwa utongoria wake ya kurugamirira igeranio kumaka na kwanirira moimirira na njira itatũgagĩria muno aria mahĩtũka turia kwari na hau kabere ni uhotani wirikanite ati ndũngĩhingĩrwo maitho na wacoketie waragania na itĩo kũrĩ igeranio cia KCPE na KCSE. Alisema wakati wa mitihani ya watoto wetu wote tuhusike, sababu sisi sote ni familia moja, na alituhusisha kwa mipango hiyo ya kwenda kusimamia mitihani, kwenda kufungua containers na kuhakikisha mitihani haijaibiwa. You know, in the past there were always very many cases of exam cheating. He brought that to a complete end, and you know, he was hands-on all the times. He's been facing the head teachers head-on and trying to introduce discipline. I think he brought discipline in our education system. You know, he had actually two personalities, yeah? If you are one-to-one, you're just walking there. It's just very simple talk. You can understand each other. He can listen to you. You can listen, and very calm and laughing and all this kind of thing. You take him now to a group and he is the one talking to them. Is completely a different person. Arata a mũtigairĩ Professor George Magoha magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lavington kũũmĩrĩria bamĩrĩ yake. Ataaramu a gĩthomo marehoka atĩ thikũ cia ũgitĩri wa kĩgeranio na kĩo kĩrĩa gĩekĩrĩirwo nĩ Professor Magoha na ndagĩtarĩ Fred Matiang'i citikorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Hawajaribu